ndeto iria ndimuheaga nicio thamaki wa Ngai no nyite hau wega ndimuheaga uhoro wa kundu tugathie na he kaundu kamwe ngumumakia nako ndiramakirie seneta nako tuko na aramaka muno ndirona aga kwamba gukoma tondu meciri ni makerecirege ni ngakorwo ndi Bishop Matwini hwaini ndo ndiramwirire ndigakorwo atoire oyo guo hwaini ndo ndamurire twakinya andu acio othe wona ngihunjirio horo ndemeregagiriria kwa Ngai ti kwandoroka thikaimbaga guti kwa mami mungigoka kwa mami ngakorwo ndio munene wanyu no ngamwatha bado no tungigakinya kwa Ngai ithuothe ni kuiganana tukaiganana maru mothe ni guturia tugaturia tuheo mushara wa wira uria mundu arutaga koguo horo uyu muona ngimuhe na passion na ngimukuma ringi muno ngamukuma muno na ngamutindika muno nginya kaigua muthiro ucio ni andindika muno we kiririria ndikwiraga guo nigetha guka gwitu thaa ici kuongererwo na mutumia ungi ni mbara tondu mugunda ni munini ona rama thutha witu kwenda kuhikania no gugucirwo arahiki ucio kaikarage ku guciara ni thina nyongerera mwana ungi makagairwo ku riu ucoke thondeke we uikarita hagoka gwitu na niguo kinya kugia mwana ni thina ndenda gukwira we guku ugatonya Matwini tauga amen ndore guku ndu wa Pastor Mureithi kana Pastor Sa kana Pastor Bull or any other clergy we guku nigetha ugathie kwa Ngai koguo maundu maria turakwira haho kamenya ti favor turagwika nigukuhe turakuhe ki shafi ya muoyo ti favor turagwika ti guku entertain na wako ndugeciria woka gutukenia no you cannot please us you cannot we haha ukona muoyo atene na tene na koguo nenda wako muone kigo kia Ngai tondu rohio rutemaga mena eri na igwo torwa gutindeka muno wimenyerere muno kurakara wimenyerere muno guikia moko tondu guo niguo mundu athiraga he ndi nogo ciakenire muno tondu wa mundu wakua mwene mugunda nogo na babuni cikegosha muno mwene mundu ni arakuire uracigiragia uracikageria mahiga to cia tonyaga mugunda mundu agacihura na mahiga agacihura muno na mahiga i mugunda riria ciiguire ni akua cigikabati cikiuga mundu uri ogiragia tutonya mugunda riu ndari ho no thutha wa mwaka umwe cigethi kurora irio iria ireaga itiakorire irio cikioria neke irio iria tuthukagia citari kuo cikira mundu ura wakuire niwe wari mwene mugunda niwe wari maga koguo hindo mwakenete ni gukua gwake mwakenagira kuhuta riu ni cianjia gukua one after the other riu cikiugaga ni kaba ngiaturira tuikageria mahiga na tukona gia kuria tondu agikagia mahiga no twekaga atia ukira ogu akuire riu twina thayo riu tutiraikerio mahiga no tutire irio tizo ciothe thu ti bara yothe meant to finish you asa magerio na morito rejection and rebukes they are not meant to drown you they may be an MC master of ceremony to introduce you to a new dispensation to introduce you to a new level amen mundu mwana njirire ira tuhoere kana gake ni kareka kigeranio mwaka uyu kia 80 na rajira Bishop I believe in you wahora mwana wakwa no akahituka ndamura moro ithu thank you muno ndo akunjitikia tondu kama maduka maugaga believe in God you shall be established believe in his prophet you shall prosper ndamura niwe kitaga muno gwitikia ni ta munabii no ne ngoda gukwira wire murugu athome nete na te yarimu na rumirira curriculum na syllabus otherwise gutire mahoya mangituma mundu utaraigwa mwarimu ahituke tutikithia cukuru tongioega ndege ithuothe tugathi Vatican twakora baba mutheru atwikira mitho guo tugoka na degree hakuna kitu kama hiyo othi kwa Benny othi kwa TDJ uka kwa JJ kama husomi no ukagwa ogukihoya koguo hena wira waku wa gwitikira guthikiriria kwihotha gwe sacrifice gukomwo kuheo igaranio kuheo cards kumakirwo gucokerithio until you become perfect mundu mwenega amen tuthifukuria Psalms chapter number 51 niturige kundi kia andu itahoyaga na mundu othe utahoyaga character number 1 ya mundu utahoyaga ni Big G andu aria matanukaga Big G every minute aturaga ogua mundu ucio ti muhoi tondu ari kihoya ri na indo kanua riu na ni maingiraga nacio kanitha na yathira cama akamandikiriria giteini ani mundu mugima ni tondu ndari hoyaga amandikiriria giteini mundu ngina ke serious akihoya ikanyita ngua yake riu marura marutugwo na mundu tahoyaga na tene muno
ndi mwanake munini tondu ndereirwo kanitha wa mai maingi twina mubia nikio twi nyimbo cia gikurino no nini ni wakwa wothe wa uyuthi ndathomaga na kurino tondu kanitha witu ndwari yuthi twakoragwo na mami na mutumia my brother ngona ndundu iyo ni andituhira riu heore bota ina gatirire matuko macio inya wandu aria memwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge kai mutaro yebo kai ndari kuu nyiki hinya wandu aria memwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge matihoya mundu kurathimwo na gukena mundu kurathimwo na gukena ni mundu uria mwitigiri Jehova mundu kurathimwo na hinya wa andu aria mehandite umaga kiugo-ini kia Ngai kuhoya na gukiriria mundu kurathimwo na gukena ni mundu kurathimwo na gukena ni mundu uria mwitigiri Jehova mundu kurathimwo na gukena inya wa andu aria memwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge matioyaga mundu kurathimwo na gukena ateneke atia ni aroge matihoyaga koguo thiini wa instead ya kuhoya makona ndeto nyi umuthi kwenda gukuruta kuhoya especially andu aria matoi kuhoya na matahoyaga na andu aria ngiriu andu akawaida tanie aria me ngoro ya mundu itoragio itindikagwo ni maundu gatindikwo ni thire gatindikwo ni family gatindikwo ni mutumio gatindikwo ni muthuri gatindikwo ni mwendwa no gekora riu nginya kuhoya situation haria gukinyitie ateke situation haria gukinyitie nginya kuhoya ndungihota and that time comes ihinda riu gutiri mundu ritakoraga ona hunjia aria nene muno thiini wa thi that time comes no he ciugo ithatu tu kana inya ngoda gukuruta kuhoya ihinda ta riu iria ihonokagia mundu ugwati-ini. Can I tell you something? Mundu o wothe mandiko maugaga, I don't know how to put it, gutire mundu kihota kuingira nyumba ya mundu karao arute kindu kuo atambite kumuha. Mundu manoga amen. Mundu karao ndungiingira gwake ume na kindu. Sincerely speaking, nie gwakwa ndungiingira fiu ume na kindu itare muohe. Arome ayo urona haha ungiingira gwake kuruta nginya radio atare muohe niro ngimenya gwitwa mundu rume niki bara na resistance niro ngitungana nayo nikio mandiko maugaga nigetha kwa mundu karao gukuo kindu no ambire kuohwo nigetha ngoma ako attack we mu Kristiano no imuhonoki apaga gukureherera maundu ma gukuraga kiroho wambe okue slowly kiroho hari andu sorry TV ni ndikuga ni yako no tondu tugicagi gwitu nyumba ciari cia ndoro andu mahuragira rufito ni mu nyumba cia ndoro mundu ahuragira rufito mwana no ndoro gakindiro gatagati kwe family ihoyotire mbito icio kahora magakuraga orumwe magota wairi mundu gere rungi makaruga gatheri finally ruthingo roko rurungiona ni rwa ndoro ti rwa ihiga riu gwitirania mundu harukaga naruo no rwakuritwo kaha uguo niguo ngomekaga ngoma mbagiriria na koremi kani agakoingiria remi-ini akoingiria regenyuki-ini akoingiria regani-ini agako weekend riria agatua gukugutha ndugakorwo na ruirigo ndiraririe na mundu mwe reformed muici reformed watigire kuiya ana mumwe kuhindire mokite kanitha akinjira kuiya gwake kwa mbere uici wake wa mbere aire itumbi akiri akiona nyina ndanamenya hindi ungi agitumwo nduka agitura sukari karima akionga na akiukinya we muonge na tumenyeke hindi ungi akiya shade ya nyina na ndamenye agithia kurite kiroho mwena wa uici agikura kiroho mwena wa uici agikora gukunera vibahati finally ended up gutuka unarmed robber muici wa mucinga tondu rathia kurite
and foundation ndirathondeka ngoma mbagiriria hanene muno ani gukubundithia muno muthi ngoma ni very patient ngoma no akubangira kwanjiriria umuthi kahora no agakuraga 2022 December kerea hagira umuthi niragatengura na nikigwa ngimura rendo-ini no mugeithani na mundu ogua kwira njitagwo James na njitagwo Jennifer thina waku ambie hau tondu no uma dedicated ni ngoma terera mukanyitana utoro waku no wathira either wajia kumeria dawa cia stress kana cia kindu kingi orira mwageithaniri kuri andu menjera ti tondu wa kindu kingi no mundu macemanire kimura Ameri Amwangi thina kenja hau na ngoma ni amakite ti muthonya ucio ni agogoikaria ihinda inene agigakumania haria gakumaniria. I put it to you, Daudi mundu wa Ngai ni amenyete maundu maya na akimenya kuhoya ihoya riri ndienda gukuruta thiini wa Psalms 51 verse number 11. Read for me. Thaburi 51 muhari wa 11. Ndukananyingate nyume hariwe na ndukanathengererie roho waku mutheru. Ati ndukaneke atia thengereri na ni arekia Daudi tondu umuthi oh my God ni gwitikia Ngai ni kureka ngubundithie tu inuke na kindero inuke na kio. Daudi ni akinyete kumenya kuringana na verse 1 verse number 1 Daudi hema undu ekite nathi mbere ya Ngai amura ti kuigirirwo oguo niguo na riko no tuthomere verse 1 nginyiria wega waku nginyiria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana tondu wa uguo mathamaku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire theria mahitia makwa maninuke. Verse 4 we niwe njihitie we wiki ngeka uria we wonaga ari uru oguo ti kuigirirwo na arata kumuratirire baba nini ndoragire muka wa Uria ni ndoragire Uria ngioya muka ti kuigirirwo ona thaici turaria mama ucio gwakwa Bethsheba ona to gwakwa nginya ihu ena reo na toguo wiki ni njokete ngacoka ho ngoraga murume koguo kone gucirithirio ngiracirithio murder, fornication and impregnating. Icio ni charge cigana Yona kone igotini angirathitangirwo charge cigana kuraga kuya konana nake kimwire na toguo wiki akahira ihu andu makanegena guku thu cia Daudi kauga no mundu uyu ni moru mundu uyu we agakora Ngai kando kamura weri muthuri we wa matha maingi no guo raigua oguo raigua na to ni njui we moru arakara koja mwiraga marakara maku ni njui matire gethi to ni ndana igua re wekire ndurire iria ingi cia bingaga Israeli riu ndakuhoya undu umwe ona njikiti oguo ni ndoko undu umwe tu ndukananyingate hari we kiu ni kia mbere ndukanyingate na rekona uhotage kwira Ngai oguo tu ona riria maundu me maritu ona riria wateretha ona riria rituheirwo ona tugu ndungihota kuhoya ugathi he Ngai ukamwira ndoko gukura undu umwe one ndukananyingate hari we reke mau mangi tuhando ndio area ndio tondu ngihitia onyingate hariwe kuria nja kwina thina munene muno na ni ngunda kumwira iritu aitu kuria nja kwina thina munene muno anake kuria nja Ngai kwina thina munene muno nja yao Ngai kwina muthiro I don't know whether you know ndirakwira kimera giki turi no tuhonokirio tu ni roho wa Ngai guikara hamwe na ithuĩ. Daudi ni arorete akona nginya thu cikiri mungetheire wa mbere murutira Ngai arutaga wera hindi ndingienda rute riu
tondu amwira atiriri ekaga atiriri Ngai arakario ni andu no kuhereheraga ehera kamutigira thu ukaigua itaria Israeli ria memendo kumemendo ono muthi Ngai ndari suggest irio yo no kuhereheraga misfortunes iria wona cigitukora Ngai ndakoragwo herete gite-ini ni uthie heragio guo uthio tu angikeheria na nikio mundu mwarainire no boro rangenia muno arera Ngai ndirira githithio kenete yokenete usaja murekoro yakwa Ngai ndirira githithio kenete ucio mundu wina hitho ya Ngai tondu Ngai no kwehera hindi Israeli no kumahugukira magathira ono muthire ke ngwire borithi ati itikoi ni roho wa Ngai ukugiteire Ngai orohero hanini ukirara thiini tiate mareria matikoi aca tiate mukingo ndukoi tiate ndwikaga uria gwikagwo ukoneka ehe no roho wa Ngai utwaranaga nawe nginya rumu uguo uguo kunyitiriire angehera uguo no araraini kwa ARV oh my God akimwira atiriri ndukanyingate hariwe hau kienda hakauga atia na ndukanjehererie hau niho kihunjio gakwa kiri roho waku ndukeherie roho wa mundu roho wa Ngai niguo attachment ito roho wa Ngai niguo cover ito aya my son escrudaishi even my daughter too me boarding matire mucie no matitigete gutuika akwa tondu roho wakwa winao na ngirwara mwana wakwa cukuru ndengihurira neighbor ona matingihurira wa Kenya te mwana bishop ko numurwaru they have to reach me tondu mwana ucio undercover ya roho wakwa ona distance ikunene undercover ya roho wakwa ona Nyeri akafetwo ni ithe tiarimo cukuru ya hingo akainuka gwa ithe tondu muingatite kauma hari ni roho wakwa niguo muhumbirite taithe na nyina nikio Daudi ni amenyaga ndikwenda kuhera hariwe na ndukandunye roho waku tondu riria Ngai eheria roho hanini uguo augucie tu mundu atuikaga irrelevant na rekei ndimwire mama period mbere ya Ngai ndioi kana ni urwa experience one day Ngai ehereire mundu thomai maandiko muigue Saũlũ ehererwo ni Ngai ndu wa kuria nyama ya kigongona tondu athire kuruta igongona ria ngoima nigetha guthiro bara Samueli agietererwo okiathece ngoima iyo na mirongorerie Samueli agicererwo igongona-ini ringi Saũlũ akitonywo ni urimu we ni muthamaki ti muthinjiri kiuga nengereria gibodi rehe nguo ya igongona tariu ati njererwo ni guka haha njererwo ni guka erio ndiuge rehe nguo iria aharukie nguo ciakwa no we muthigi no we maita ngobia iria mwana erio ndingirite haha uguo kana gicuki agikaga mai uguo kiminjaga mai matheru kirathimanaga mai ma baraka gicuki okite uguo kana mirugi ena nguo ciakwa Ngai akirora Saũlũ e iguru ona amuhete uthamaki akieheria roho wake he Saũlũ aweheria Saũlũ athire kanitha hekaru akihoya ndaiguire Ngai akigwa no breakthrough hindi ora wamuitiririe magutete kwa Samueli ni akuire agithia akioya indo cia mahoya noge ici ciakagia ufani kigeria guthaitha Ngai na ufani na ufumba na udi Ngai ndaroka akioya nyamu cietagwo Urimu na Thumimu Ngai ndaroka akigeria guthitoroka iyo kira kiroto-ini Ngai ndaroka ekorire kwa mundu mugo wa Edomu mutumia ni kwathire Ngai angikuherera ni kuguruka gurukaga Ngai angigutunya roho wake you are frustrated riria riothe raigua tongia riria raigua tongia guruka riria raigua tongia kiundu kiaganu kana kiuru ni haria kinyitio ni maundu thiaga mbere Ngai ukamura ni kuhana uria kuhana no ndukanjehererie roho waku tondu ehera ni ngwikora kundu kuru hey Saũlũ athire kwa mundu mugwekirite makuo akehaka uguo takihenjo na ekira makuo ana kihenjo fiu kana macani agikinya kwa mutumia uria kumbe mundu mugoyo ni aramenya Saũlũ riria ariri akimwira ndirenda kwaria na Samueli orirenda gwetera akiuga Samueli akiumira haria athikitwo
mutumio shagita roho wake Samuel akiuma berera inya kirugama kiuria Saul wikite o niki na ngati ndagwitirire maguta niki kiragiri akimuruma akimukoma muno hau neho mutumia amenyaire uyu ni Saul akimuria uhenirie niki muthamaki akimwira ingikurira nini ne korongiori Saul kuma hau Samuel amwirire rucio tugakorwo nawe ngomini. That was the end of Saul. Barera rokira gothi no kuragwo rokirwo to Samuel murire we ni undu wa guthumbura kuka kungiria ngome onire gatoro gathi kunyito kanjita we rucio tugakorwo nawe kuria gukoma. Saul akuire oguo athi bara-ini oragirwo hamwe na ari ake muru wake Jonathan. Roho wa Ngai angikweherera you are doomed for misfortune. Oya moko makuigurira Ngai o riu ndukandunye roho waku ndunye roho waku ira Ngai ndukandunye roho waku ndunye roho waku ucio ungihera no athira twakaga anda roho twaparitaga anda roho aikoro makanika ni moe ngari ni ri roho mona kasubara makauga ino i roho na ni ngari ino i roho Ndagura makirana hindi ngina Ivasha wona warugamio tiga kurega kurugama wageria guthi riu manengero to Subaru ina na to Tiribeka na Outback ngari ona ndungithio nako ita ukinyirite ni uria ero ina ni ngari na we operate gotari roho na we mundu you are not operating under any spiritual cover ya roho wa Ngai. Daudi akira Ngai ndukanyingate nyume hariwe wanreke njikare hari ni tondu nja kwina ugwati na nikumuhe karogana ndana muhe ringi kaingi ndingiririkana wega niki Alvin my son emunini athukirie nigiciko aikirie video dekini giciko ikimishoti yothe ngimuguthukira mwana ucio ngicuhana makaingirugamaga ngikurukaga uguo tari siso uguo ngicoka ngihura ruhirwa na thutha mwana ucio ni arakarire muno ni kuhurwo nini akirira itaiguaga ta nginya rurimi ni rwekaga ahinganite ni kurakara akiuma kihingura gate na kijanda dini meenda ni hera hari ni ajigania agicomoka gate ni asoja agethina kou ani ngeikaro hau nja ndagika imwe akiona ngui maroitering dogs na kou kigui kira stage ni ndonire niki mwana regwete dadi acokete gikimuto Guira ndindo ngiamwekire to na riria arakaritio nenie ndathiete hanene na ithe ari within hari ithe ari amwanyu mwatu guthini muthia kundu ono ngikaya thoguo ndangeigua ni uthire muno kuri ori ono ngiuga dadi ndangeigua ni witwarite distance nene muno Daudi ona gwathi atia edi mweraga muthenya mwe Ngai adire kunina Daudi kumuingata bio kamura uthikiriria ni ndakemenya we murakaru muno na mara mothe ngikite no ndi undu mwe ngukuhoya muthenya mwe ne mwega ndi gwaku gukira miaka 2 nja ikoguo ndua murangeritu ande muhunjiri ha Ngai ni ndua watchman jikarage gwaku murango-ini na ndenda murore haha jikarage gwaku murango-ini ndi watchman mundu we nja kweli watchman ikaraga na jakana thiini Daudi ni oe hitho ya guikarania na iguru we nyingata ni sawa no ndukanyingate nja reke ngoro ndi soja one this is a principle gitonga kia muci gikiuma soja niwe okionaga gigithie iyo hinguraga na gigicoka niwe wa mbere kumuona koguo Daudi ni amenyaga gutire konene othiite ukiumagara Ngai no ndikuonaga no gicoka rigeraga haha koguo we ndua soja ithe ndauga ni wanyingata reke nduike soja ona utare kuonie ndio gwaku ona rau magarete ndio guku to muthenya mwene mwega ndi gwaku gukira miaka 2 uchiketie nda kejikare haha na nikuhoya iritu itu tiga guthie muno maundu maria murathoma magatheti-ini they are very scaring what young ladies are doing gatheti ayo yararutiro page ngima eyo iri tairitu ra moragitwo within the span of 2 years murakua taito no murakua tarwagi I think you are so weak na inyumoga tu kama gold digger mudrumia kugeithia next minute ni 71k ni 73k you have love for sale ama itomo maga bori inyumora mathabu na matumbe na nyanya na hoho pilipili hoho ama itomo maga bori you have become useless na nikioge ku kyanyu kiriga inie na inywe muhanite rwage ruraga gwa na shati uguo
rwagi ruragagwo na ngacibũ tondu gukugeithio guo tu. I'm James, I'm Sophie, tucenjanie namba madigo kinya memburi bay ni save na 1k na kinya tutioine ndatuka bay na ndagika cigana kadatu kageithagio gatua mundu bay kwani kukusalimia karife kiwageithia umesalimia bank roho wakayehera iguru rianyu you'll become useless. Roho wakayehera iguru riaku you'll become a commodity for market. Amaito maumaga mburi ngoko kiro cititumia arĩa megũkũ maumĩte mburi na merĩndĩ kuma mburi ona irĩtu arĩa megũkũ mekinyĩte merĩndĩ kuma mburi mburi ciũkĩikia irehamwe ike kĩanagia ruce ithĩnjwo ike ikĩhĩhagio ruce kwanyu ndige ngumo njega inyuĩ kwanyu gũgokwo rĩ na rũracio rwaku rũkoha Africana rũarũngĩ roasters rũarũngĩ highers uharukeirio maguru rungu rwa metha ya mukawa hindi urahika kanengerwo mitena itoikaine kana ni ngoima ni harika kana ni mwati ikaine riki kiu akua so kareherwo TV na migeka indo iria ciara itwarirwo thoguo cirehagwo gwaku haria uikaraga uraceirio bote bai haheragwo ni icoke thutha cioke ikihuraga ni ihuragira gwaku riri icokagira thutha riri igiokaga ikihuraga thogu ekaibaga etereirwo kauma mburi na waraceirio tene wareire ciothe nginya cia thogu nginya njohi yaku ndakanyua to munywera waku thogu ndagikinyia munywera waku tu uranyua gwe thogu nikuhererio roho wa Ngai njohi uranyua thogu no anyuire mwaka na we ni nyua rimwe negwetio go rutete ritho gwetia thogu ekenari kwe wa boy wake we Nairobi kwe wa ngare wake waumagarire na nĩerĩgĩrĩire ati athoni magekĩra kĩrigo ngari haha mbere kemini basi gũke kĩna kĩrigo haha mbere no horo arĩkire tene ũthoni wathireire rĩ rũirũ leo nanywe gatheti yo yauma muiretu oragirwo gatheti yauma muhiki oragwo nyarari sairetu because you have become gold diggers and that's what you are doing. Rohoni uthiete isiana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha tondu nĩ ũbatairio nĩ ũthingu tũririkanĩre mwĩhĩtwa waku wehĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu ũthingu wa airĩtu na ũtheru hamwe na ũhoreri mũingĩ ta nguo ũrĩa wamaĩire magocithagio nene waku ndũrĩrĩ matigĩte njaga ndũrĩrĩ imarutĩte nguo menjaga na matuĩtwo njaga nĩkĩ nĩ kũreka roho wa Ngai wehere. Roho wa Ngai nĩ ũkontrolaga mũndũ. Roho wa Ngai igũrũ rĩaku nĩ agiragio kinye hana. Roho wa Ngai kinyaga speed. Let me tell you, I know you are beautiful. Young men, I know you are strong. I know you are mighty. But let me tell you, slow the speed. Nĩgetha no ngĩka mahĩtia ndũgakorwo weka manene. Yeah, unajua mimi naendesha gari. I'm a driver. I'm a professional driver. Ndwarithĩtie ngari miaka mĩingĩ. Nĩ ndwarĩte matatũ, nĩ ndwarithĩtie bathi, nĩ ndwarithĩtie marori. I'm a good driver, if I may say so. There's one thing I know. Speed ĩrĩa niĩ ndwarithagia ngari nayo ingĩhĩtia njĩra no hote kũrikava gũcoka njĩra ciakwa na ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ because I don't speed. No safari yarĩ ĩngiuma Kiambu ĩrĩ tũrathi kĩa Mũmbi emisi kabara karĩa kĩharĩa Jakaranda kaira mamenye nĩ morire makoragwo nips marorete Juja. Speed ĩrĩa mathiĩte nayo kũhĩtia
junction emwe ngari yo ithika koguo they will waste a lot of time gũcoka magomano to nĩ megũtengerete muno rĩu andũ aitũ nĩ mathire muno kwenda gũtonga ona ũtukũ ũmwe mathire kwago nĩ magĩranirie maũndũ roho wa Ngai ndarĩ ho ora nginya na ithuĩ ahunjia atukũnyita mũndũ ta ũyũ ũrarĩ ũkĩmũcoach kũnja kũgũrũ ũguo kũnja biũ agĩkĩoga uketia akaja na ikali yao ka kuja tembea Yesu anakuponya ruka Yesu anaponya ya mguu nyosha mdomo rudi modone aha kanithoka uga boye no tware kigathi kwa mweni ikaringo ngiri yayo karingo ngiri ya nitũtengerire muno nituthire muno nitwendire mbia muno nitutengerire muno oya moko makuigurira Ngai njoka njehererie roho waku mutheru ndukanyingate nyume hari we na rĩngĩ mũndũ ndamenyaga roho kĩehera no age kũmenya kĩehera wakenya wewe roho-inĩ wakwa muno you are in my spirit orocho nĩgũtenda kũmabundithia Samson ndamenyire roho kĩehera thira nĩ ibuku rĩa Judges chapter 16 verse number 20 Judges 16:20 andũ arĩa me roho-inĩ mabũrũaga ũguo. May God bless you. I say may God bless you. Amen. Nasema Mungu awabariki. Dokanareka cooperate utani na roho. I'm telling you kule nje, outside there things are dangerous. My son decided to come back running. Ona kegui onire kafafava ahore na dikaume hariwe. Gukira kegui giki kegui gitire tha no baba ni ari tha koguo reke njoke na mucii tiga kwenda kuma roho-ini wa Ngai ona rĩrĩa waigua you are so down dokasi iraga Ngai njukeherie roho waku tondu ngoma mbaga gukuirigurira nigetha akoige handu wi wika ako attack ngoma ndaki kwa attack when you are so high taru thaa ici gutakire mundu kiata kone ngoma guku we are under cover, we are under apostolic cover now. We are under apostolic cover. Shiko mwajia mwauma haha. Ona gukire umagaririo na iria koragwo nacio. Ciatigwo haria. Ona irarora tha ai karire. Taru andu othe makiri akiru ona mundu ngoma ya muceneru atarakiaria. Haria. Tondu niramenya we guku ndungiaria. Egwetereire ri haria na haria. Ona ngicuhiriire ngeti uguo iri gwa makana okiuma. Ere ngoma ire ingi yoyo wakwa ni hende umite icuhite haria iguru. Wakwa ni hende okite ntukona tuona na isade egwira haha ka ugikinya haria you are the same lady, the same man, talking the same, saying the same. Ngoma ya uiru umitigire haha to guku ndingiingira ona irarora gwe karigo niki mathe ameka mzee ameka kairi marero atia ukiuma haria ingire na tha kenda no ukorwo urumite ciana ciaku no ukwa witite ciana ciaku ciho mbere ya thaa 10 no ruma muthuri mbere ya thaa 10 no ruma mutumia tondu you don't operate within roho wa Ngai ndone thĩinĩ wa roho wa Ngai ikono tukinyita ho mundu wa Ngai no kanjia guthomera ingire mukenu muno ni atirĩrĩri bũrũri 16 mweri wa 20 agĩkĩmwĩra atĩrĩ ni Delila ndogicoke 19 nari andu mamenye no nake Delila agĩkĩreka akome maru-inĩ make agĩta mũndũ agĩũka akĩmenja ciohe icio mũgwanja cia njuĩrĩ ya mũtwe wake agĩgĩtĩka kũmwagithia hinya naguo hinya wake ũgĩkĩmuma agĩkĩmwĩra atĩrĩ Samson wĩ mũkore nĩ Afilisti nake agĩgĩũkĩra toro akiuga atĩrĩ nguma nja ndĩribaribe tathikĩrĩria ikanitha ona kwa wahota rĩu nginyanagia hau twakinya no nyende mũndore tondu for sure rĩngĩ ũrathoma Biblia gĩthũngũ kana gĩthwaĩri so flow is not the same to rĩngĩ harerwo akĩmwĩra atĩrĩ akwĩragwa tha ũthi rĩu kũna to rahenio katuhũthĩra version ĩmwe nĩgetha to flow you can confirm later
Oyo ne Samson nena mutumia wetagwa Delila riu mari nguhuthira muiritu riku hana ndakahingo muiritu tangihingo kuhunjia nake neoke tondu hati hega ndute kuhingwo katu. Thank you inyu ne mukuhingo poreni thino ni gukimurituhira muno na muthamire. Good, thank you, I love your walking, God bless you. Yeah one Delila ndakuhingwo na Delila kwa Filisti niwe wale miss kwao turakona Miss Kenya na thuritwo ni athuri na akavetwo ni ma judges aria mavetaga iritu aria thaka na marakinyukia akiheo wira na mbeca ikiamurwo gitutu gia kuriha Delila if at all ni akarehe Samson emokuo kana emuoyo ukamweni kadokasi katiriza mwoni mundu atare roho wa Ngai guthiaga tatukanai hau anaire tu athaka onao na ega na Samson ne jamba na ne yeshiria kuhikania no tondana roho wa Ngai roho atoma hituke uyu ukorwo atari to newe witwarire ngoma atoma hituke uyu to ndari Ngai-ini yanjire kongatheria ciari na kwaria uru tondu ena hinya na roho wa Ngai ehe ginya choices iria urameki mutire na Ngai niki arakohereria mundu muthaka mwega agakohereria ungi muhoreri agagutigira ungi uyoirwo ni ngoma airetu mari magana maingi kiuria ni giki kuma kwao ginya Timina ahitukite thaka cigana ni tondu ndari roho wa Ngai. Mundu wina rwake ahitukaga ngui akarumwo ni mburi kahituka ngui hau jana itikwaririe o mburi tukaigwa ha mburi mundu ina mwake agaga gutemwo ni mabati na mabanga kuria atinda agituguta na kirima akainuka muci agatemwo ni nguo ya muka akihituka uguo muka uma na kinyamu nguo-ini niki wadihia nake ni muteme muno makirora niki mucibi kia muka gitwikire na atinda mijengo na ndatemwo ni mundu weheirwo ni roho wa Ngai kuma kwa Samson ginya Timina kwa hiyo ile ahiki lakini aliwapita hakuwaona tondu ngoma ni afangite Samson ni wewe nigukuonia nyina na ithe ni mang'otha niwe nikongathia na kwaga kuigua tondu arena hinya ahingura mwanya roho wa Ngai ehera Samson atigirwo ki ushaba na ugaku no rume tokade yakinyuka giugo ene gutire mundu Ngai gutire kindu kiuru gukuthita mundu rume oino ahuri arume ari aki iyo korwo stress ginya hariwe ginya toro aririkana no ahuri andu othe siri yari mundu rume igo ya mundu rume hiro ikirito igo ya kawaida mundu rume othe kwa na igo mwitio a mundu rume reka wongerera kaundu kangi ni Ngai nikirona mundu ta bolt nigukorwo ino acinde andu othe athi ihenya urore ginya metwo haraka maroka mahoreire gatirin urore we arumira agikaga atia imagine ikaga ginya ni kuonia na kemuthenya roho wa Ngai eherire ahitukirwo ginya ni ihisi South Africa finally etegire we mwene aguo tene etegeka uguo akiumira agikoma agikara thia kirorera makirikia kiuga ni ndeherera mahenya maringo pride comes before fall rocio murigai ni wona tarete ya gwagwo ndo ngemwira gwagwo te kwa mundu kagwo guo ona no age kumwaririo ngona te gukugutha mwike o utu no nyita harata kwira Samson itamenyire for one mutumia uyu uri ingirira maisha-ini ma Samson na makiendana ithe na nyina ni maregete na kiuga ni ndigere muhiki uriko ithe makimwira akira nyina na ithe ngurirai ucio nie niwe ngwenda ni agiukire na tondu okari mahurukite nyumba ri Samson ndarona red flags ni federa dune tondu mutumia na munyita kienda kamwira darling babe
Kajira atiriri. Kiundu giki gĩaku gĩa kũhũra andũ mbara ĩno ũhũraga rĩ. Kĩaumire kũ? Kamũra. Nĩ kĩũndũ ũguo ndathomire ngathĩti-inĩ. Kamũra ya ndũnyendete. Kamũra ruga nĩ ngũkwĩra. Agoka ningĩ njĩra. Akamũra ndekire ũguo ndonire movie. Ndũnyendete. Agoka rĩngĩ. Rĩu mũtumia akĩmenya mwĩrĩ. Kĩmũra ũkĩnjoha moko ũguo. Na nga ciogothetwo nga. Unyite nga. Wogothanie ũnjohe moko na magũrũ. Ingĩhana arũme arĩa angĩ. Wa mbere akĩmũhe njohi. Emũrĩu akĩnyita moko akĩoha. Arĩkia kuoha kwĩna andũ Delila aigaga kũu nyũmba karumu ga thĩinĩ. Ahithĩte agathia kameta. Marĩ o kũu no Samson ndoĩ. Makeroka rĩu nĩ ndoha mũndũ. Nake Samson yaguthũka atuangaga ndigi icio ta rũrigi rwa burana. Delila akarĩra maithori marĩa mohinga marĩragwo nĩ atumia. Atumia na marĩ maithori ma comedy. Mema kĩeha na mangĩ ma comedy. Gĩcunjĩ kĩa 99 gaturumo 1 gaturumo 9 gĩa atumia nĩ comedians, including mami. Akarĩra maithori makomwĩra darling ndũnyendete nona ũrĩa wanjĩka. Kamũra pole pole. Nona rũciũ after lunch nĩrĩo ngakumbũrĩra ũhoro wo. Agoka akamũra ũngĩnjoha na mũnyororo. Nyororo rĩu tigana na ndigi nyororo mahana arũme arĩa angĩ. Agacoka agoka akamwĩra Samson Afilisti. Agokĩra agatua akeribariba ũguo akabanga karũgama guo nja akamaga. Kamũra nona ndũkũnjĩrĩte ndũngĩtua nona nĩyo nĩwatua. Kĩũria kĩa mbere Samson agĩrire kwĩyũria anjoha etaga acio nĩki. Good atĩ ndarĩ na roho nĩ athiĩte. Nĩkĩ atarakũra na red flags. Na nĩkĩo ndĩrakũrire mũndũ ũngĩkoya rohio akũgereke oinamĩrĩre rũhĩtũki akwĩre sorry ndũketĩkire sorry ĩyo mũrekere no thiĩ piũ no agakũraga. Ũcio no agakũra. Mũtumia angĩgũtesti na thumu Ngai agũteithie kwaga kũrĩa mũthenya ũcio no menye ciuma na thumu thama kũu waingatwo kanitha ũke gũkũ. I have a friend of mine. Na ndĩraugĩra gwo TV-inĩ aratũire hegwo gatata ka Mercury cai-inĩ nĩ mũka. Finally higo ciake ciaringire ciarĩ ka mũnyaka nĩ gũkorwo America. Would have been dead. Na higo macini-inĩ nginya mageterera hitho of that higo ya mũthemba ũcio. No nĩonaga mũka nĩ mũrogi. No tondũ roho ndarĩ ho. You are not noticing the danger. Na ngĩ nĩ gwĩtigĩra kanitha na iremba ici. Kaba ũragĩrwo kũu. Ndini ndĩkona nĩ ũrakĩrutire kana nĩ ũrathamire. Na to nginya ũkĩrute no ũthiĩ kũngĩona kĩo. Ona no ũke gũkũ na ningĩ gĩthi gwakũ rino. These people knows they may not kill her any time. Ndio mũraga ũguo. No nĩ ũrona when you rona on a relationship with a way thini wa ndorokati. Mũndũ akũhikĩtie no arakũhũra. No roho ndarakuonia ũyũ akirie gũkũraga. Tira mũndũ ũragagwo nĩ mũndũ mũthenya wa mbere. Nĩ akoragwo akũgeretie kerĩ gatatũ. No roho waku ndoro tondũ nĩ wehereirwo. You can't sense, you can't feel. You can't sense, you can't feel. You can't sense, you can't feel at the oil. And we're going to call you to do ha eta Filistia come taka meketa moka makame. E come ta moka maruge. E come taka moka mare. Moka meketia. Ate na finally agacoka hau akarugirwo no mama ũcio na akarĩa na akanyua. Ano atumia arĩa tũrathoma ngathĩti-inĩ mũthuri na arakũra kaingĩ nyina ng'ani nĩ ndĩkũra andũ ngehera hau ndũgatunywo gĩtambaya kĩa Dibora. Finally tutakusoma kwa news. Tutakusoma tu kwa news. No roho wa Ngai hatarĩ thĩinĩ waku wa kũmenya ĩno nĩ ngoma. Roho wa Ngai ehera, you are gone. You say yes. Ũrĩtĩkaga every call. Waigua mũgambo wa watherete no ũgetĩka. Tondũ mũndũ herwo nĩ roho wa Ngai agĩaga mũkoroko. Ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo gwitũ tũtiarĩ cabaci cionekaga ndithemba. Tata Ruthu acera gwitũ. Rĩu tata angĩokire ndamenya mami nĩ kũruga cabaci na ni hĩndĩ ĩyo ngũtinda area ĩyo ndĩ thĩinĩ wa roho wa cabaci.
Ndikehera hakuhe na mami kou ndire nyumba to nigukumwo ndiricaini uguo murango-ini mami angehetia ete Njeri witu uge Njeri ni ndetekaga ngoka kera ndeta Njeri ngoiguite tari ni no ni mwite kimwite kira giki ni kia mukoro mundu mukoroku ndari kundu guretanwo atatonyaga tu anu yo gwititwo hari utigano wa gukoroka na gwathika to gutare cabaci ndiateng'eraga uguo njititwo ni mwene ingetirwo na matatu ngirite hari utigano wa mukoroko na gwathika ngwiraga tondu ithu gwitu ni kwari rugio ndiye mami arutite kwa thungu kuria marutagira thungu wira rori rutungu muno uguo ana rathi rukaga itura muno kuria ara mahandaga ngano mangihotire kuruga cabaci riu wira wakwa to ni ndari munini tu tugitore tunini muno wira wakwa ari kumenya rwathi kwao mahe rugio uguo ngaya thabari rugikinya uguo ndarohe like 5 minutes makaigwa hodi ndaramona rugio adire mutume ni mundu wathiki wa mukoroko wathiki na winyihia uria wi thutini ya cabaci ona andu mareyukithia hari wi uguo kura na thuti na wendo urana last na wendo turikorokete hende mugu na muthuri murata wakwa muthuri wa kiama turona andu manyitanite guo ciande njira ya bypass ni kundu gwa kunyitanira kiande no muguthwo ni nduthi tunyitite muhiki uguo muthuri ucio ndamuria atiriri ndoria muthuri ucio uyu ni wendo kana mbia aranjira ni tumorie turaciro ngari turarugama muthuri ucio aramoria muriega gikuyu uyu ni wendo kana mbia muhiki arauga ni yake gacheni tuacheni mabio niki kiratubire mundu mega kwaria ni muhiki thutha wa kuona ni mwato wake turatego ari acuririe roho wa Ngai ehera kira gitikogo ni mukoro wa witumaga kundu tegutumitwo riu ndakiingira kuria ndaingiraga ri ndetia rugio na no hindi rwa kinya rwena ndagika ta 8 ngero ui tutikikune thaa ici ni twanjia kuruga no wetereire hindi hena ta igire ha ni ngugieterera uguo ni to nginya ngehoke kirio njeterere ndi busy kanua hau ndiago ciakwa ici ndiago ici rugio rugikarekererio no kwaria madiuma moto ona mami ndoi ndi kuu kwa rugio ona ndire mutume ni mundu ni thuti ya cabaci ya numereri yako roho wa Ngai ungiehera utongoragio ni feelings emotions na thuti na gutire handu tangiuga ye Samson ndaramenya no ni thu i nyumba tondu akiraga keribariba roho wa Ngai ari guru riake wa bara thomera hau twendire agikimwira atiri Samson wi mukore ni Afilisti nake agigiukira toro akiuga atiri ngumaja delifarife riu ndarira ehaha eroreire tondu rita ria muico kairitu gaka ni kahapenire gwika undu wa mwanya kumukomia ciero-ini amukomia ciero-ini na ni amuhete kindu akario akimuthathaya akimwiraga reke umuthi nyone wendo waku na ngatinie mutumia waku uhenagia niki hihoro uri wa mariundia nginya Samson akometa hu akimwira nona ciohe ici ciakwa imutwe cia njwiri kou ni kuo hinya wakwa uhithitwo riria umburire hitho ya Ngai kawega ka Ngai karia gatigaire to maundu ni meri kuingatwo umehe Ngai na kuhererio roho riu Ngai akihera biu nginya we mwene Samson agitigwo wika mutumia uri agita mundu amwenje akimuoha moko agicoka agita kinyuthi akirengo ikundo ciothe mugwanja ka agitigwo Jordan agicoka akimunyita akimwira Samson Afilisti aya Samson nake hari akomete akiuga atia nduthome akiuga atiri ngumaja delifarife ota uria njikaga mahinda maria ringi no riri ndamenyete ati Jehova ni amwehereire ndamenyete Jehova ni athire no ugire nguruganja delifarife nduage mikanda njike otoria njikaga wewe haha
Nĩ ũrĩa wĩkaga ũkona mbia. Jehova rĩrĩa akehera ũkauga ngũthio ũrĩa thiaga. Njĩke ũrĩa njĩkaga. Na hĩndĩ ũkarara thĩinĩ. Mũthenya ũcio ũkarara thĩinĩ. Tondũ agakorwo eherete. Mũthenya ũcio ũkanyitwo hatarĩ gĩtũmi. Ũkerora rori yaku nĩ yakinya pavement. Ũkerwo ngari yanyu ndereba uma mũrĩu na inyuothe nĩ mũingĩrire. Mũkandĩkĩrwo nĩ mũkũingĩrĩte ngari na andũ excess inyuothe thĩinĩ. Roho wa Ngai ehera. Wĩkaga ũrĩa wĩkaga. Ndamũhunjĩria ũhoro wa mũndũ wetagwo Hamani. Hamani ndarĩ kĩndũ ekire tiga kũnyita Esther magũrũ. Na nĩguo mũtugo wa Ayahudi. Kũnyita mũthamaki mũndũ wanja magũrũ ũmũthaithie ũkĩrĩraga. Nĩguo warĩ mũtugo. Rĩrĩa akomire akĩnyita Esther magũrũ. Nake mũthamaki akĩingĩra. Akĩmũra ũguo nĩ ũkũrũnda nginya mũka wakwa ndĩ haha. Wega wa Ngai wa kweherera ũmenagwo nĩ gũtheka. Kũrĩa ũtũire yendeirwo. Na nĩguo kũnyũmba ũgatheka ũgĩgĩmũthiria kwĩra. Eheria magego mahana ma ndigiri. Na kwendete nĩ gũtheka. Mbere ya kwandĩkĩra message I love your smile. O smile ũyũ nĩ ũkarumwo. Ehera ta ngũrwe theka ta kĩrimũ. O kĩrĩa ũrendeirwo. Nĩkĩo rumagwo nakĩo. Mbere arakoragwo ũthiaga wega atĩ na ũrĩa ũcũgaga ũguo. Tikĩnaga ũguo thiaga ũguo ũcũgaga ũgĩthi. O mũthuri ũcio no agakũra magũrũ maku merĩ nĩ mocoto. Merĩ. No arakinyũkia ta kĩũgũ. Wega wa Ngai wehera. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthiro ũkoraga mũndũ. Na kĩrĩa gĩatũirie Daudi nĩ kĩu. Baba ndũkanyingate harĩ we na ndũkanjehererie roho waku. Tondũ icio ciehera. On arĩa makoraga you are smart, they'll be against you. They will be. Hamani ndarĩ ũndũ ekĩtwo tekagwo. Ona kona mũndũ ũngĩ warĩho angĩanyitĩte mũtumia ũcio magũrũ. But neema imeondoka. Neema ikiondoka, you'll be accused for what you are loved for. No nyite kiugo kĩu as a parting shot. You'll be hated for what you were loved for. Ũkarumwo na kĩrĩa kĩrarĩ your strength. Ũgokĩrĩrwo na kĩu gĩaku kĩega. Tondũ glory yehera, oi, tũtũirio nĩ riri. Ngai angĩgũtunya riri ũhana nyamũ iria irũgana gũkũ igũrũ. Ũtiganu witũ na nũgũ na ngema. Nĩ gũkorwo ithuĩ Ngai atũhete riri ũhana wake. Otherwise angĩhera tũngĩhana ũguo. Ũrĩa ekire Nebukadneza, amũtunya riri wake acokire gĩthaka, ta baboon, ta gorilla. Ũtũirio nĩ Ngai angĩeheria roho wake ũkũbehave ta nyamũ. Nĩkĩo kĩratũmana mũthuri mũgima agĩkoma na kana gake ka mĩaka 2. Macira mathoni harĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa arũme. Tondũ arora mwana ũcio guo riri wa Ngai ũtarĩ ho. One mũtumia mĩaka 70. Na mwana wa mĩaka 2. Na gũkũ icagi nĩ kũnyuo njohi cia ibango. Mũtumia athiaga rũĩ na mwana. Kana athiĩ buruguto ta njege ta nyaga hĩre. Orio nĩkĩo ũtengerete guo nyina Naomi akauga ehe ndatiga mwana nyũmba na ithe kuo. Ithe kuo ti ngome kuo. Ti shaitani ekuo ithe kuo. Ndatiga mwana nyũmba na baba we kuo. Tondũ riri wa Ngai wehera nginya iria itarĩagwo nĩcio icama mũno. Ndenda kũmũra kaũndũ. Maandĩko maugaga mũndũ mũhũtu nginya kĩndũ kĩrũrũ agĩtaga gĩcama. No mũndũ mũhũtu nginya ũkĩ nĩ aũnyiraga. Ndamwathĩrĩria kũhũna. Ndamwathĩrĩria bothi. Negetha nginya indo ingĩ mwacio na mũkanyira guo nĩ ũkĩ but I'm good. Ndakora mũndũ mũhũtu nginya kĩndũ kĩrũrũ augaga gĩcama. Nake mũhũnu nginya ũkĩ. Kamoke, thank you. Na nĩ ũkĩ kuga nĩ moke. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mũhũnu. Ngai aramũhũnia nda. Negetha mũtikagũrwo na ũkĩ. Mũtikagũrwo na indo ndũrũ. Mũkĩonaga ta icama. Atumia erĩ Samaria. Roho wa Ngai wehera igũrũ rĩao. Marorire kana ũguo makĩona kahana gakoima tarĩ gatũrũme. Makĩrana wakĩarie. Tũrĩe kana gaka. Gaka nĩ tũrĩ. Nĩguo mwarĩ wa baba. Thomagai Bible. Makĩguthũkĩra kana. Makĩrana twana nawe ũrĩona kahĩrĩ. Twagĩrĩire tũrĩe twe. Kiuga tondũ kwĩna ng'aragu tũtikũrĩa twerĩ mũthenya ũmwe. Nĩ tũrĩe gaku. Gathira wega twatũra mũtwe rĩ. Na thubu twanina rĩ. Ningĩ twaguthũkĩre kaũ gaku. Ndenda ũrore atumia erĩ Geneva. Ũikaire thĩ handũ na mũtumia Pastor Mũrĩithi mwetereire kana kahĩ. Atona mũtiroya thimũ. Ageni matikamenye. Mwĩkana keriko. Mũtumia na ruo rwa mwana rũũyo nĩ mũtumia. Ta imagine your son eriko. Ngoma akinyagia mũndũ hau roho wa Ngai ehera. Roho wa Ngai ehera, you can eat your own son. Nĩkĩo kĩratũma atumia agĩtĩo. Ta mami witũ haha mama Mũthoni. Kwa mũtumia wa gĩtĩo toyo tũhete gĩtĩo.
oyete kama unataka karathoma Bible tene kwa koragwo na koriu tondu itho muthoni arathi atindikitwo ni matukuri riu gaka gakanyitirira mwaro matiguconoka. Have you not seen that? Ciama ni duonete uguo maundu maria Jeremia arathite ni makarehe kirumi tondu ugire tiriri riria ciana cia ihe ikona nyina iraero na rindi muritu go kaingi iraero ni haha niho nyameno niyo itagwo iraero ino ndiagire kuonwo ni muroguo kana mundu arika ria muroguo kuu ni kumwonia njaga no ngenda gitari naruo na ti iraero inyu muramonia nginya ithuiro roho wa Ngai ehera Delilah is the winner. No roho wa Ngai eho Delilah will have headache. Mwaka uyu murohe Delilah anyu headache. Mwaka uyu mundu wothe wi hawe na Delilah arohe Delilah headache. Arohe Delilah stress. Delilah ni agie na stress. Tondu kiu endaga kumenya ndekumenya tondu roho wa Ngai ari iguru riakwa na ni anjitireirie maguta mutwe. Wagwo Delilah wakwa roho wothe wa Delilah unginyagira kenda kumenya the secret this year Delilah will have headache. Pastor James yakoi hamwe nani ugo uguo atia Delilah atapatwa na wakati mgumu. Amen. Kwa Kiswahili sanifu Delilah atapatwa na wakati. Ndirenda gukwira Samson ataumburiire Delilah had headache. Neguo sa Delilah had stress. Delilah had a hard time. Nginya riria huthirio wira. Petiko mwaka huu tupatie Delilah headache. Wacha umwe na kichwa. Tonde kumenya tondu roho wa Ngai eguikara na ithui. Jehova ndegutwehereria roho. Na toikara na roho tukurutera guthakira Delilah tukamwira nona koguru. Tukamwira nona koguru hinya wakwa Delilah ikira koguru kumwe gambuti gukungikira tukiarafa. Akaruta wira wa rimu wogoro kiro cio kamura Delilah ikogwe nona tai ciakwa ciothe ta joha moko coketi na thutha gohana andu aria angi akoha nginya Delilah ana ni kamura thio twero thigi nona thigi ta thio kan migwa yakai abadeta roho igirira iguru Delilah ni anogithio no ekonogithio ni mundu witheini wa roho wa Ngai. Oya moko rekera Jehova ndukana jehererie roho waku na ndukanyingate nyume hariwe. Appreciate my sister. Samson yakibuthoka ageka dabura ona gukira ni arahota ai kwe kogwe kegwe ne gutamwo ni ndigi roho wa Ngai eherire ta imagine akuirwo ta thungura ni urwathi kundu kaheo thungura kana nyau mamu na nyau yako heano rekuago ekuona gakoto ni uguo nyau yako heano kana gathungura ta imagine Samson akuirwo uguo hindi yo muka uyu atuire taga ndia hau thutha magikinya kwa akorire Delilah athondekairwo guard of honor sherehe ya ku receive Delilah back. Can I tell you something? Shaitani ni very patient no agweterera miaka ena na no ehothe to Delilah gutiro ndwikagwo mutumia wa mundu atekagwo no ti muhiku ngoro-ini ti muhiku ni wirari na nekaga duties ciothe cia tumi. Shaitani ni very patient. Shaitani no agweterera miaka etano nginya muthenya roho wa Ngai akehera one day tondu eho madangi kuhota. Shaitani no kiamba kambe gwaku ona angikwarira oriri roho wa Ngai iguru riaku ndagagutoria eguturetagirira one day. Toriana ketwa kire kaundu practical kaibaga ona tumite kaibaga tutira kegu uguo twenana ketwa korago no yuthi tukioya bebe tugikira shufa practically tugikira shufa tukimiganja goko yarara gogwe kona ino bebe igathiruruka nino igathigo kanyaga kanya shufa kang igathiruka mono ugi igakanya kang ndiakinyerire until twaitire bebe yothe nero goko yarire na kei to he ngoma ira guguthiururuka ni arakuona na maundu maku ni arona mucie waku ciana ciaku no ndangikanya tondu you are under the cover of the Holy Spirit. You are under the cover ya roho wa Ngai. Hata weza came to assure you ukiraga kiroko na igwa way down na igwa tutangithi kanitha na igwa tukithoma Bible ndukienda kuigua ndu oya go muko tukira Ngai ni hana oguo mwiri wakwa ni uritwo ni hinya ona ngoro ni thuthiku no ndukanjehererie roho waku mutheru. Heda we murakaru pio ni uria hingitwo ni mundu mbere ohingure kanua waria in anger kanjehererie roho waku mutheru koja nyua hunjia
tondu ngiari we murakaru maguta maria uitire irio ni kirumi sakas wicirie keri before tondu muthenya ni uroka uria we utatungataga Ngai kwi maundu magathira na mathire permanently no roho Ngai iguru riaku you are good to go roho Ngai iguru riaku you are good to go atomo mayoro na roho wa Ngai matioreire ruhiu thomaga uhoro waria o mutu mwakuire ngamaka tetabe turwerire aria mamunyitire excuse me tutira negotiate kana ngwambo kana ndi kwambo turaririria mwambire mutikanyambe uria mwambire mwathi wakwa nitamenya ai kosi uyo kiri horo munene mundu tane roho Ngai ngameraga mutikanyambe tu ona kabade muikie kindu no muemeri ni hetha makindira surprise kundu na igire huo no ndimwongerera na ikinya matatu no erini wa roho Ngai marira murenda atia kunyamba no ndo wa Kristo reke tuiguanira undu umwe o mutikanyambe uria mwambire no icio ti kwambo kamorio kwendwa atia mwambire arongie nyina maniai Petro ambirwo ini tondu amerire tutingeiganana na mwathi wakwa cho mundu thini wa roho wa Ngai otari roho wa Ngai ndungi let me tell you nona kinya mihothere mundu tari na roho gukimenya na murutire ngemwiraga o handu he roho waho na ndiramuhunjirie hindi ingi o kundu kwi roho waguo roho koragwo kirabu titoro ko guku uria ko guku tiguo wi kirabu tondu he kiria kiriaga andu maikiraga mesomba o uguo magetha giti maoreire akira heto tuikara muthuri ikara haria kona maikara thia athuriaga na mararia moko memetha iguru riu no aigua riu no retoro itigu na gathimu ya ona ngani ona uyu ni mirugera ria twi hake hai muthuri auria hello twiriri twi haha ike njuke magetia kanyua ya mbere magithii ukinya atatu ndungiuga ni aria how old are you hedo makaje komenya nginya nyimbo rukiga boguo na tengerete iyo nyimbo kaijoke iyo nyimbo DJ rudisha tena agikinya ya gatano akairo ni roho wa giving anointing of giving how no one rokoga hana muhikiro adra ni aneo igini ayo mwelo wina masizio menao oya wina thenya ni aneo kirara nywa ero ni ha ginya wito cirare hakorio uranywa kindu geita nyongima ona thuri ale ocio emocio tothomana ke munenya aikorokeirwo roho wa giving kira gitumaga nyumo age kuruta ni tondu roho wa Ngai ndari akuria oria okire no guo wikaire o andu makiugereria andu ngiugereria takire urario athuri maigana wa Kenya na kamagondo mena indo ciao matikoragwo na thoni anymore marikia kuingira roho-ino wa kurio ona ndira kumenya no akora kirabu aigumera stage ndira kumenya muiki ucio no wao okaganyithite haha ogwo thirurukitie gima ona kene oma muno ni toti muriu ni tondu ti muri kone muri ura niyo kirefira toti muriu uyu uromukore muriu wone kuhutha na kuregera ciega na kuregera gikiri kyo gatuma praise team itu tore na stress imba rukia bwana twende chini kirabu matieragwo roho ria wiho nio metwaraga nginya athuri umonaga haha uguo athuri wewe athuri asante hata mundu na murata ikuruka oka kanitha kwa mutiri are ukinyanira ho muikairio gio murarete asofi murigo ni kikimagiaga kama uthina wake niki you are not drunk orio no tondu ni maregire kurio ni Ngai ni roho wa Ngai roho cio mwaregire kumuria nikio kigokona kire murio no wa Kenya gitika mutungata to mugitoirie na ngaragu to mutire mwario nikira kiumaga ku nikio gutare harambe ya gwaka kirabu mundu akage wika wiki gutire harambe te kirabu kirako handu hakuna harambe no kanitha no tha ici tokite harambe nyanya na tutigaire ingi 79
sincerely kile ni kiorotu ya kanitha totura tuthaithanaga tondu andu ti ariu ikai arambe muone na ile twaneka haha wone ni amarutaga muno ono kinya be okyo aine rwimbo mathani agoco aitana ruta kila nyuma nakyo ngai arogoco ngamba kuina rwimbo rumwe tu rukenagia ngoro yakwa rukoretwo rukindindika guoko kwa Jehova kwi wira-ini aine ahuthira ndagika 7 na cia uira 8 ndagika 13 acoke uge ni mukiura bururi uhana riu ari na rithu witu kiuru no kibungo atunengere 8,000 hacoka hagokira mundu ngimuriu o murata witu wacomoka haha ona egwetereria mathaa ma kuruta makinye haha metagirira haha ni matiuka guku matiuka service makoha Africana ni makenywa metere thaa ya kuruta kinye makarumanira haha hothe manungite kaundu ukona mwarugama haha nginya ni aratuguga bishop ni ndikwaria muno muri andu agai ni ndikwaria muno ndikwaria muno mundu ajeri ciaku kuga mundu ajeri arehe thate Railandi athirikana kanyama ke kama wagoka sakone 50 na cia duta wakwa 70 wa Kenya ona ndikugeithania ndona muri ona ndikugeithania azo kama huko igana hedi ore ameini ndare araria konge kaga my wife sent me with 20 and roger 50 okaigwa ore ameini auga nie ndi murata wa kanitha I love you bishop ndi muhonoku mutumia akona muhonoku yes my wife is a convertee ni ndi muhonoku no ni yendete ngai totigo ikara muno he handu turathi ti handu ni hau maracoka agacoka mugo akaruta magana gakurubu kare fi mugwanja na girlfriend ciao magatigira kanitha 100,000 magacoka kunyua kanitha uyu wothe andu 3,000 makaruta 100 ria thate makeinaga Jesus saka tekirwa thombe no tekirwa thombe ha katare tukofia tatu amana asimukohererwo guku tatu ama sister no thina ni kwaga kuri mugacoka wa Kenya reke nguoni kanitha wothe na ni andu a Ngai magacoka makoya moko makiro ni pastor nturathime ya thuri ariku muhunjia kauga ati Ngai amahe kindu na go kanitha kamera rathi kirathimo gya kanitha githiaga ku haha nja Africana ninyu mwana yana yathie kama kisi thino gagitura tondu ndore meko guo matari mathabu maratara maria ona onge makoro matanyuite matiheanaga uguo ruwe thina waku urutire 50 bob na wena ngirigiri muhuko tondu nduma muriu aya moko iguru ira Ngai ndukana njehererie roho waku ongerera mwirereke ngorwo nditwo ni roho cio tondu guo niguo Paulo augire rioi ni roho wa Ngai muko muri ari pio to whatever you are doing when you are drunk Abraham wariyo ni witikio akirio pio anyitira murio karuta igongona muriu muno maundu mangi ndungikawe soba kunyita mono koraga wari muriu no aritwo ni witikio na roho wa Ngai aritwo ni roho wa iguru riake akioya mwana akiaga gwika mathabu aria bimatikaga mathabu aca kiaga gwika mathabu mwana wa mumwe kiaga gwika mathabu mwana wa kiraniro aritwo ni Ngai aritwo ni wendo aritwo ni irekaniro akiambata kirima wenduro wakinyania na Ngai hau Yesu muhonoku no roho wa Ngai ndari iguru riaku to no nginya wikire ciringi igana mathabu ta 50 ona ikona hindi ya muhothi mundu ikairio guo ucirage tumumu na maciringi arathwa mukungukungu agathwa guo kaigwa kau ni gaka kuga nginya aruma Kibaki ona kera tutukaneirie bia ri mundu arakora na gakumburi agako Kibaki kava hari kia makona mundu akimenyaga narua kiu ekaga kigari gikene kirisikana Ngai ishima Ngai gofoso kuruta kire itarenda agacithwo wanginya ekage guo hari nyitiraga 10 kona ake noguo hetawandu hota oh I surrender na wathuri kageria guko hakorora kageria nginya guciiko guigwe 50 atindike yo kaigwa ta yo momeyo ni ngiri angihiti uguo arore akore aruta ngiri na ne yagwa ona nona arora kiondo kiu akamena guoko ku nginya ndangire anaku ura kwa mweka uru ni kwaga kore
nĩ kwaga kũrĩo. Ngai arotũma mũrĩo nĩ roho wake. Ecclesiastes chapter 12 naho ngũrĩkĩria njikare thĩ kana ndeke mũinũke. Ndĩna ndagĩka 6 cia kũrĩkia. Tungatai Ngai mũtarĩ na mathabu mũramwĩkĩra. Finally Ngai nĩwe ũkarigia gũkũ. Tũradiscussaga off mic na man Simon ũhoro wa thĩ ĩno atĩ Ngai nĩagakinya handũ. Give me a paper. Just a paper. Whether used or not. Good. Teniagakinya handũ anyite thĩ ĩno amĩkũnje ta irũa ũguo. Ũguo ũrĩa irũa rĩkũnjagwo. Mũtungatĩri. Arĩkũnje ũguo. Akũnja ũguo. Tondũ gũtirĩ mũndũ aratũmĩra thĩ ate horo ũcio thire. Na rĩo igũrũ arĩ thuthe ũguo rĩagwo. Mũthuri ũcio agĩrĩirwo gwĩtigĩrwo. Mũthuri ũcio nĩ mũtongu. Mũthuri ũcio agĩrĩirwo ũgĩthiĩ mbere yake ũkainaina. Mũthuri ũcio ndagĩrĩirwo gũthimirwo indo. Hatirĩ kĩndũ ũngĩmũhe. Mũndũ ũcio nĩ mũtongu mũno. Mũndũ ũcio thito yake ndĩrĩ athira mĩoyo. Mũtumia wothe ũrenda kana thaa ici kwĩ muoyo wakwa wĩ handũ. Bata no wĩke ũrĩa gwĩkagwo nake agekĩre muoyo. Na thito ĩrĩa ĩ mĩoyo gũtirĩ mũndũ ũngĩtua rute tũmĩoyo tũu. Tũkorwo tũigĩtwo kũu twetereire mũndũ ũrenda kana. Weka ũrĩa gwĩkagwo nĩ andũ a thĩ yothe, weka kahe muoyo. Mũthuri mũtongu mĩoyo iyo ire kĩ-go down kĩa mĩoyo. Ngoro cikũrĩa igĩte. Meciria to matiũmbagwo nĩ mũndũ. Ini ati ũrari ũhoro wakio. Mũthuri ũcio wagĩrĩirwo kũmwĩra tureke twendane. Ke tũiguane baba. No ndũ rĩu ũngĩtũma ũnyingate harĩ we. Njitũrũra na mũthobi. Ũnjerũhia nĩ ngũthera. Ndaithia there gũkĩra theruji. Njĩtĩkĩrĩkage nĩ we. Njĩtĩkĩrĩkage harĩ we. Reke roho waku ikare harĩ ni. Tondũ ti itherũ ndĩ mwĩhia na nĩwe njĩhĩtie we. Kwanja ramũraga mũno Daudi nĩwe njĩhĩtie ngeka maũndũ marĩa we ũthũire nĩmo njikĩte. Nĩ mau nĩmo ngoretwo ngĩka. No rĩu wĩka ũguo ĩ. Maũndũ mau nĩtũkũndiru nawe. Tigana maũndũ ma uria no tigana na mũka. We wambe ũndekere kwaga kũnyingata harĩ we na roho ndũkeherie. Rĩu ũndigĩire icio ciarĩ atĩ twĩ nawe na ndĩ na roho rĩ. Mau mangĩ nĩ tũkũhandũ. Nginya Ngai agĩkinya handũ akĩrora Daudi akiuga nĩ mũndũ wa ngoro yakwa. A man after my own heart. Inyuĩ mũtiririkanaga hau. Ũrenda kũhũthĩra thaka waku kwa Ngai. Onete thaka cigana. Ũrenda kũhũthĩra icoka ciaku kwĩ Ngai. Onete cigana. Itonga. Ameona matajiri wangapi? Na mokaga magakũra. Niwe niĩ makĩte na niĩ mwene tiga andũ arĩa angĩ niĩ mwene. Ũkĩarora na gĩcicuku karigwo kana nĩwe. Ũgacoka ũgacemania na andũ angĩ metagwo alarmist ahuhia tũrumbeta. Rĩu ingĩaga kwenja ndaru hana TD Jakes. Ndaru ciothe nĩ white. Ndarogwo ndarigwo Ngai nĩni. Mwathani wa muoyo buĩ. Ngai. Na kesa mũndũ gũtũma nsai mũtũ nĩ mũndũ mũru nĩ alarmist aranjĩra nĩ Jehova wanjia gũgũtharia. Ndamũrwo do you mean na gũtharia? Aranjĩra rĩu mũndũ anjia gũkũra nĩ koragwo kũrarĩ na riri rĩu riri kwanjia kwehe. Nĩgetha ũthiĩ ikũrũkĩtwo tonya ithandũkũ. Utonye mbĩrĩra ũgana rwaku rũthire. Atĩrĩrĩ kũngĩgĩkinya nĩ ũguo rĩ ndũgĩthomera Ecclesiastes. Kũngĩgĩkinya nĩ ũguo gũthiaga kosi. Kaĩ rĩrĩa tũrarĩ na inyuĩ tũkĩambia kanitha tũhanaga ũũ. Onawe ũtakĩhanaga ũguo. Tũtiarĩ na mbia no twarĩ na riri twarĩ yanga. Rĩu tarora kĩama nĩ mbuĩ nĩ ta gĩthũkũ. Na Ngai nĩwe ũrangwatirie. Rĩu ndarora atumia haha mararĩire tu mũthenya ũngĩ. Grace wasa. Rĩu nĩ itumia atĩ nginya Ngai matige hanini aya na asene tamanjie kũrĩa mbia cia kũrũ. Kũgĩraga 2,000 o mweri. No we ikaire thĩra cira nĩ ũguo gũtũra. Come on. Era Ngai ndũkanjehererie roho waku ngũrutĩre wĩra. Moira wa matukũ maya moke. Ndũthome mũndũ wa Ngai. Ngoheretho 12 mũhari wa 1. Ririkanaga ũrĩa mũkũmbi matukũ maku ma ũnyinyi. Tanyitai hau to tũgũthiĩ narua. Ririkanaga ũrĩa mũkũmbi. Look at me everybody.
ririkanaga uria mukumbi matuko maku monyinyi matuko maku monyinyi ririkana uria mukumbi riu urahota kuina riu ngihota kuruga nikiorerwo kenagira Ngai mukumbi matuko maku monini koguo inyuĩ nĩ mũrutĩire Ngai wĩra. You have done it good. Njoki, congratulations. Onini wanyu nĩ mwatungata Ngai naguo, mumerukia Mungu, mumedansia Mungu mchana na usiku. Practice Friday, Saturday. When hindi no wina hinya tungata Ngai matuko na magoko koya kugura guo uge mbukoregeire iguru. Kuhangira gikombe giki kira gitagwo kwamuka giki ugatorwo Kenyatta wikaire o uguo ugategurwo. Tungata Ngai mascot Joro Dan tungata Ngai niwe watige mori muhikanie twikuona mwako ngi nduhana u ni kuhuthirwo uru haku na gwetagio bia kiroko takagwe thukuma umo riri kiroko tinengera mere mairia na muraire nake ndunarihwo. Ai Ngai waro metuiguagire itha Ngai waro meiguagira arometha tarawini ira ndinauma nyumba gwakwa ndiraumire hanina ndiraka afisi na ndiracoka utuko ndaire kwa Inoro ndoka ndakoma kiroko ndero ngari ndire maguta ndihirwo ku ukwaga guhohoreka niki u akudani ndakuri utige ogere kuigua we ahikania uria wa Kenya uria chairman uria hokaga uria kosi uria wa hairandi hare akia thuri makiaga gwiciria makua makiona news arorete mohoro ugu aikara ugu mama mukorage cira no ngakuna accident akarora TV akarora muthe akarora TV kamuria kareke wona hatire yathire kenagira Ngai mukombirire we moni kai hatana na andu marajokeria kenera Ngai mukombirire muira wa matuko maoru we nduthome ringi ririkanaga uria mukumbi matuko maku ma unyinyi muira wa matuko maoru moke ona miaka ikuhiririe o iria ukoiga atiri hau horo wayo ri kai ndikenaga tanyita hau muira wa matuko maoru moke ona miaka ikuhiririe iria ukaugaga hau horo wayo ri kai ndikenaga ona riua na utheri na mweri ona njata itanahorio nduma mweri na njata itana yani hindi ria ugakorwo ati ndukenagio ni riua wauma nja riu kaine ria nene hai wauma haha uguo kuona utheri tu nengereria macicio matuko mau ni maroka maria nginya riua na mweri na njata igakoi stress urauma aja wana njata kauga no uramurika matuko mau ni maroka were atiga kogoreka kerwo wira go so ni Mungu gukasi ya mtu kuna mtu akumulika ni Mungu na mweri haria tatia haria tatia wira go ni mweri guka ni mweri ate oi tacokera hau ringi kenagira uria mukombi matuko maku ma unyinyi muira wa matuko ma uru moke muira wa matuko ma meke atia moke wa muthoni witu ma uru moke riria kuri uretwaraga ugathaithaga mundu agutware ngari yaku ije itho wa muthoni ndungimi drive no weterire kinya kimwana kiria gitu kiriuma ikeno ciakio kana mihango yakio oke agutware handu kimu matuko mau ni maroka nganga riu wina hinya uretwara no gacoka tungatira Ngai.
utari na inegene no rio pio ko wi muriu ti wa njohi muriu wa witikio ra witikitie na tutiga kuninana na kuriana muira wa ugetigira mweri tuthina mbere na kika ona riũa na mweri ona njata itanahorio nduma ona matu matanacoka gukorwo ho mbura yathira o muthenya ũrĩa aikaria a nyũmba makainaina rĩrĩa aikaria a nyũmba makainaina ana makaraũ meinamie na thĩ notige rĩrĩa nginya andũ aku a wĩra makainaina mona nĩwe ũrĩa maroi rĩrĩa aikaria a nyũmba makainaina na arĩa magwĩtigĩrĩte makuona maconoke nĩ ũrĩa ũhana nao athii matige gucoka guthie athii matige gucoka guthia ni undu ni anyinyi acio ni arata rĩrĩa arata magakweherera na mutige gucoka guikaraga thĩ nao handũ guthia indo kana gukenanĩra ni amu ugakorwo tigairie o anini ugakorwo tigairie na nĩkĩo arĩ wega ndore mena atumia mena mĩtugo mĩega metikire gũkũranĩra nao na thayũ atumia arĩa mena athuriega wĩtĩkire gũkũranĩra mũthuri waku na thayũ tondũ kũhĩndĩ athĩi magakorwo marĩ ani thiĩ na mbere ndiĩ no hinja onao arĩa macuthagĩrĩria na ndirica matumanĩrwo nĩ nduma arĩa macuthagĩrĩria na ndirica kũhĩndĩ makamaka makũroreire haha makarora makona tarĩ gacũcũ makauga ngai acio macuthagĩrĩria makauga ngai ũcio nĩwe ndino ngai ai ndangĩtobora kwĩ matuko marĩa acũthĩrĩria makainaina kũhĩndĩ acũthĩrĩria magakũrora mamake tondũ ũguo tiguo makũĩ matuko ma ũru makinya acũthĩrĩria nĩ makamaka magũcũthĩrĩria ngaikũrũka onayo mĩrango ya gũkinya barabara-inĩ ĩhingwo mĩrango ya gũkinya barabara-inĩ ndakĩmwĩra nĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa wakinya ũtakeruta nyũmba mĩrango ya hingire hĩndĩ ĩyo nginya let me tell you reke ndĩmũhunjagĩrie oikaire thĩ nyũmba mũrango wa gamba kauga nĩ manjũraga na nĩ mũrango kenjũragei na nĩ rũhuho hĩndĩ wakorwo ũgĩtigĩra gĩkuo tu nginya ngari na nĩ yakĩhĩkia mwarĩ guo yarũgama nja waigua vrum kauga nĩ mangĩra oĩ nĩ araika kũhĩndĩ mĩrango ya gũkinya bara ĩkahingo na gũkũ mũthiaga anga mũthĩ ndũgũka kanitha tondũ gũthianga Rũirũkũ anga gũthiaga Thĩkaha ũgũthiaga mũkawa ũrĩkũ wĩna ndĩti kũhĩndĩ mĩrango ĩyo ĩkahingo na mĩkawa ĩyo ndĩgakorwo ĩ mĩthamu Bruce Spring ĩgakorwo ho Blue Post ĩgakorwo ho Carnival ĩgakorwo ho no mĩrango yaku ya gũthiĩ ĩgakorwo ĩ mĩhinge tona wathi kuona ũhũrirwo wagĩra kĩ tondũ wakinya watho wa mbere kwamba kuga ina ndaihorio haria ngai nĩ matũ waigua bu nĩ ũkũgũrũka haria kĩũragia ciana mũndũ arire kũ ndaihorio gacũcũ karehete thina nginya gaikagie mĩkwanjũ kĩrabu nyinũkia kana-inĩ horia inanda icio mĩrango ĩmĩho no thaa ici nginya matatũ ĩtarĩ kĩnanda ndũngĩingĩra ĩtagĩrĩra ũguo hiyo haina ngoma cha iende ĩngĩgoka ũkaigua hata hiyo ukaigua boom ukaigua haijajaza acha iende ukiweke matatu kege no please wacha tugojee Kilbaf ndio inakuanga noma tena ikara stage mathaa matatu wetereire kugamba boom oigire matuko nĩ magoka ukaiguaga Inoro FM horia kameme kau nengokua the volume mau nĩ maroka rĩu wĩna hinya FIFA ĩrĩa wĩnayo rĩu no ana hau ũpakaga ngari nĩ FIFA ĩgiragia wonwo matukũ ma ũru moka nĩrĩo ũkamenya hararĩ horu ona rĩu mũndũ aragĩtũra kũrĩa waciarirwo mamu wanyu nĩ kwarĩ ũkirakĩrĩtwo kĩgwa thirikari yauga hau harĩ ndemu kwanyu kũmomorwo te kũringana na mapu ya Kenya ĩyo nĩ ndemu ya bũrũri wamũthamire te kana nĩho bara yarĩ igere matukũ ma ũru moka ũthamaga wĩ mũkũrũ tũthiĩ na mbere gũthamana ndirĩ na mahinda mũthuri ũyũ
ona riria mugambo wa guthia ukanyiha onake mundu akaroka gukira ni kuigwa mugambo wa nyoni hindi ro karahuragwo ni tunyoni tu atona gugithio nduraigua ndiro nduragukenia ona uriku onayo migambo ya iritu othe aria mainaga nyimbo inyihio hindi o Sophie mutikaina ringi migambo ya iritu thaka wa iritu wega wa iritu unyarari uthire ititherũ ona metigire ugwati umite iguru na magwatwo nĩ guoya njĩra-inĩ onaguo mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi ũrute kĩro onayo ndahi ĩtuĩke o ta mũrigo mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi nĩ mũĩ nĩkĩ airĩtu arĩa mũgũkũnyarari mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi nĩ ũyũ waruta kĩro Hedio mĩtĩ yothe yetagwo mĩrothi ĩrute kĩro naguo mũhĩndo wa thahabu onayo ndahi ĩtuĩke o ta mũrigo atĩ ũikaire thĩ handũ ndahi nĩ gĩtono ndahi ĩtuĩke mũrigo atĩ ndahi gũkũmbĩrĩra haha ũkoria nĩ ndũ yange akĩende mĩheriei na nĩ gĩtono ĩkarĩ ndũ ĩyo yange ya mũgongo gĩtono kĩ mũrigo wĩtenage wehererio ũtikĩeherie ndahi ĩtuĩkĩte mũrigo onamo merirĩria mage hinya mothe mage hinya andũ macokaga ũrĩa marĩ mũririkane twĩ stand tu tũtiakũranaga kahĩĩ na kairĩtu twakururũkaga ithuothe twoyaga magũrũ igũrũ ithuothe twekaga nyamũ ĩrĩa ĩtagwo atĩa ĩrĩa yakuoya magũrũ igũrũ mũgathira mũtwe aca kũrũgama na mũtwe one ũguo twekaga ũguo na tũirĩtu ĩtiguo twarũkaga ngero hamwe gũtirĩ wamenya kahĩĩ kana kairĩtu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ merirĩria matukũ ma ũru moka andũ macokaga hau merirĩria mothe magathira hĩndĩ ĩyo ndũkamenya mũhiki mũthaka akĩhĩtũka mĩrũgĩ ũkonaga o tarĩ o ng'ombe kana mbũri ona ũkoragia nĩ ndo ĩyo ũkona tarĩ o nyamũ ya kawaida merirĩria mage hinya ndũkerirĩria irio ici kana ici ndogetia nyama kana ndengũ nĩ kĩrĩa gĩoka ũkonga to ciothe hatirĩ kũrĩa ciothe nĩ cia kuonga hĩndĩ gatanukaga nginya cai no ngakĩra ni nyandĩkĩte haha mũgĩtuire tarĩ niĩ ũgakunda cai ũgatanuka gĩa wane irigũ konga nginya twara ũguo kĩrogo rĩu ĩtwara-inĩ cũcũ ruta twara gũka rĩu ũkaruta ũguo arabu nigukorwo mundu arorete kwao kuria agatura ihinda iraya onao aririthania magathiangaga njira-ini hindi aririthania magathiangaga njira-ini ni gugutanya fatha wanyu akagera hau kurora kana uri oho atumia akwa aya kwihariria aririthania kwihariria to mithano in time aririthania magakorora gogo makanjia kwihariria makageraga hau bishop wanyu akagera hau kumenya kana mukuru ari oho kuharirio ngithie niri na ciana gukuria cucu uri undu ungienda kuga aririthania mokire uri muoyo guko uri undu ungienda uri undu ungitiga matuko maroka ukamunwo when you are still living. The ugliest thing on earth is not to die. The worst thing is to die inside you. Your life dies inside you. Moyo waku ngikua wi thiini waku wi utari urakua ucio ni gutura moru muno gukira moyo waku kuma thiini waku. To die is not an issue than your life to die inside you. Okera wara hokyo tugatire Ngai matuko mau ni maroka thina mbere guthoma obere muhindo wa fedha utanatuika athikeria muhindo wa fedha utanatuika na mburi ya dhahabu abonyitirire muhindo wa fedha ni kabengi gaku ni kawira gaku niko muhindo wa fedha koga kugucagiria mbia tuthabari tuthiaga China ni tu muhindo wa fedha utanatuika to hindi wakinya handu twi kabiacara gaku kerekero ni KRA ucogothwo niko uigue ni watarirwo thiri wa thira muhindo wa dhahabu ne kiria nyitaga nakio ne hips irio nyitaga rume nacio na murothi iria magucagia kurio kiu hiuragio guo karumirirwo muhindo wa fedha utuike kathabari ga China kawira kanyama kema gatuka ke handu tondu ndugokira na kiria wethaga mbia nakio hindi yo nikio muhindo wa fedha gituike nayo mburi ya dhahabu yoragwo nayo mburi ya dhahabu yoragwo ni karoni
Nika account getagwo ka bank account. Haria tonyaga kaba kuri-inĩ gaku. Ga thahabu gakanya hakauma kindu. Hindi yo hatigakorwo. Gakomba kuri yo ĩnjũrage. Ona ndigithu ithuthikire itherukiro-ini ria mai. Na ndigithu iria tahagia kiri wendete kunyua na gugukenia na iwe thirire itherukiro-ini ria mai. Kana kuguru kwa ngari kunikire irima-ini ria mai. Na kuguru kuria kuhiuragia maundu maria hiuragia magoka hari ori. Kuneke kuguru kwa ngari ni kuria kuhiuragia mai ma borehole. Kuneke kugwa irima. Kugu gutire kindu gikauma ringi haria kirauma gogakena. Gakorwo yunikeire irima. You not be happy. Dora mokenu, ciana nĩ thĩna, mũthuri nĩ thĩna, mũtumia nĩ thĩna, kanitha everybody. Kĩrĩa ũronaga ndũrona, mbakũri thahabu nĩ njũrage, dimples nĩ ciathirire, hips nĩ ciathirire, icoka ndũrĩ mbia, mbakũri thahabu nĩ nduku, biacara nĩ ciathirire, ndũngĩingĩra ndege ũthiĩ China, maũndũ mothe nĩ mathiru. Ona ruo rũkũngũ rũgĩcoke gũtuĩka tĩri. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rũkũngũ rũgacoka gũtuĩka tĩri. Ta ũrĩa rwatariĩ mbere. Naguo roho ũcokerere Ngai ũrĩa waũheanire. Naguo roho ũcokerere Ngai ũrĩa waũheanire. Rĩu harĩa igũrũ coka rĩngĩ. Kenagĩra. Ririkanaga ũrĩa mũkũmbi. Kĩririkanaga ũrĩa mũkũmbi. Matukũ maku ma ũnyinyi. Matukũ maku ma ũnini. Mũira wa matukũ ma ũru moke. Mũira wa matukũ ma ũru moke. Ona mĩaka ikuhĩrĩrie ĩrĩa ũkoiga atĩrĩ. Ha ũhoro wayo rĩ. Ndikenaga. Ngai ndikenaga. Good. Kenera Ngai na mbia ciaku. Rĩu ũrathiĩ China ũgacoka tungata Ngai. Rĩu wĩna hips ũngĩhiũrio rũmĩrĩrwo nĩ wandugutana na gũtirĩ ũrera ũngĩakinyĩrĩte kĩ. Kaira hĩndĩ ũcio thahabu ũtuĩke. Kaira ũtuĩke. Tungatĩra Ngai. Kaira mĩgambo ya airĩtu anyihio. Inĩrai Ngai. Kaira mburi ya thahabu yogererwo irima rĩa maĩ. Tungatĩra Ngai. Ririkana mũkũmbi rĩu wĩna energy. Ĩra roho wa Ngai ikara igũrũ rĩakwa. Ikara igũrũ. Cokera rĩngĩ ikara igũrũ rĩakwa. Ikara igũrũ rĩakwa. Ugarĩngĩ ikara igũrũ rĩakwa. Ikara igũrũ rĩakwa. Ũmũthĩ noguo hĩkĩkaga wĩ kwa Ngai. Gĩthomo kĩngĩhana ta gĩkĩrĩ ndagĩka inya. You are busy going out. Mocarĩ ndũkehĩka. Nithuĩ tũgakũgĩra. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũkanda ũgakorwo wĩ mũtue na mĩrango ĩmĩhinge. Na andũ arĩa makoragwo mocarĩ gũtirĩ ugagĩra ũngĩ ũhoro. Ti ndaigua ta andũ aitũ mokai. Rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ. Ona inyuĩ nĩ njũĩ no mũrĩ ũyũ. Ukiraga kou ona kũngĩgĩa ndũgamano hau nja fameti nĩ ĩriganĩire gũtirĩ wĩhĩkaga. Rĩu wĩna muoyo rĩ tungatĩra Ngai. Ũthongo ũrĩa tuokire twĩna guo thaa ici tiguo twareretwo naguo. Ndĩ mũnini ndereirwo gĩkũrinũ-inĩ. Kanitha tũingĩraga thaa 4 tukauma 11. Warĩ mũthenya wa Ngai. Ũmũthĩ Ngai aroragĩrwo thaa ũguo. Tondũ wĩna maũndũ mangĩ tamana. Hoa Ngai aroikara igũrũ rĩanyu kũu mũthia mũtikanone ũru. Hihi Ngai mũrakaru. Terogama itohoya kona andũ maringithũka. Andũ kũndũ wathiĩ. Ona kũ. Andũ aingĩ maikũrũkĩrio roho wĩtagwo to and from ministry. Tũnganaga na kĩikũrũkĩte ũguo. Ndai kũndũ wathiĩ ndagĩka ingĩ ũyũ ambatĩte ningĩ. Ngai aramũhereria roho wa confusion. Aihoya rĩmwe ndĩrenda kũmũhoera. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akamũkũnji ambate koja. Na kĩora wĩ koja ikũrũkĩte na kamũkũnji. Ndiĩ ndamenya nĩkĩ. Ũyũ agĩra na gũkũ ũyũ atiga. Na kĩu nĩkĩ agĩra na gũkũ atiga. Tondũ mahĩtũkana gothe mahiũhĩte. Nĩkĩ kiu mahĩtũkana makagĩre. Ngai aratũma ũkĩonere rũgongo tanakĩgira na kũu. Roho wa Ngai roikare igũrũ rĩaku. Rĩu wĩ mũnini mũira wa matukũ macio moke. Mũira wa mĩrango ĩhingwo. Mũira wa kũnyitwo guoko wĩharũkio nguo. Ũharũkio nguo. Mũira woke wagekĩra shati ibungo iharũkanĩte. Kĩhaha ũbungĩire haha. Ndathire kuona mũthuri ũngĩ mũrwaru na gũkũ aruba gatũ na Bishop Ashira. Aigua nĩ ndoka na mũthuri mũkũrũ na nĩnyendete mũno arĩ mũtungatĩri. Ndĩraiguire nĩ ndoka umire nyũmba. Ngĩriguka Bishop ekĩra nguo atĩa. Kumbe mũbuta hungĩine na thutha. Aharũkia nyororo ĩ haha. Na mũbuta na kĩbungo kĩa igũrũ nĩ hatigaru irima tondũ nĩ hĩngĩ. Ngĩrora ngĩnyarara matukũ mau. Bishop Ashira mũmũrie seriously. Rĩrĩa ndonire ma Bishop na niĩ ndĩmũĩ mũndũ warũgama gũguo kĩũga hate ngĩhunjia mwĩmuto. Mũthuri ũcio kĩrũgama ũndũ ngĩetĩkirie. Rĩrĩa ndamũkorire abungĩire mũbuto na thutha. Ngĩnyarara matukũ mau ma ũru. Na nĩ maroka. Marioka mena everything. Wathi gwĩkĩrwo burana ũgatonyia guoko kũu o hau kũu kũngĩ kũrĩ. Ĩragwo cũcũ watonyio harĩa ũgũtonyia. Guka ti ũguo. I'm telling you. Ũgekĩra shati ũrũmĩte mũbuto atĩ ndũkore. Matukũ mau nĩ maroka.
ati tondu waria wanyitithio nigetha ndukagarurukane no urumire ikesa ati wawoya uthie na gridi iyo thakai tu gutire itatheko matuko mau ni maroka mau ni maro hindo takamenyeka kana gutheka uratheka kana ni kurira ni guku kuharukananga wina contours nyingi muno weko gutheka ndo makariko kanwa ni kari kuritho ria thiha iniuru ria mageria gukufiga metagirire ucokere kiacokane tuone kana kindu ni gikuiga. A day is coming. A day na gikuo nakio no gikungetheire na kongoma ni gukurore. Before that time comes, serve God. Come on, I'm saying serve God. Tukatira Ngai na bia ciaku na hinya waku akodoro wathi ukakumbata ni undu wa Ngai mwaka uyu komba ni mukombaga maroni ma ngari ma ciea ma broti make no nyende kuigua mundu ndathire bengi gikomba ngirigana njike project ya Ngai no rihage ni undu wa Ngai. That's the day we will push out poverty in our lives. Ya tukoya Ngai ta Ngai tumenyete we Ngai ndagacenjia eguture Ngai akarigie Ngai na akoro gukuthi ni kuri thitima niwe ukahoria ya kona ithuothe ni twathira niwe ukahoria meinini no tiwe aca we huta kwa huku tiwicira niwe ukahoria tokeni tena mathi othe reke horie ndikari tiwe ukahoria tokeni njoni mumakire matuko mu maroka Sophie riria wakiona gukiinwa mundu arugamite oguo riria wona tugithakira Ngai riria tugithima hoya-ini mundu arorete oguo mundu ucio mwire ira roho wa Ngai ikara iguru riaku. Failure to that shaitani akuheirie ta muromo-ini akuheirie oro haha nigetha ukinyie matuko mau ndakwira utari ndu wikire Ngai na rebuku-ini ria muoyo ukorwo utariho rugama na maguru maku. Stand on your feet. Tukareke kurugama guko kwina thina matuko maya. Days are coming. Days are coming. But for now, please, I beg you, kaeni kwa Mungu. Ikarai kwa Ngai outside there is very dangerous. Na tondu kuna kwa na gweteria mundu mwe outside there it's very dangerous. Jaya kwa Ngai hanini oguo. Koko hego horo wa shufa. Riria twarutire shufa, bebe shufa ini oguo Saheliod. Tukiruta bebe yo tukiguithia thi. Nderaririe ndagika itaretwo ni nguku. What does that mean? Outside there, very dangerous. Very dangerous. Thomai magatheti. Kuina ngaragu ya muriano, ngaragu ya muninano. Kuina thina, I'm telling you. Let me tell you, there is no peace. Outside there, I told you during the Kesha. Outside there, things are bad. There is famine and drought. There is hunger and scarcity. There is suicide and homicide. Coup and coup d'etat. Suicide and murder. Homicide and massacre, genocide and killing, infanticide and cannibalism. It is happening outside there. Outside there. Outside there. There's no peace. Days are coming when the doors will be closed. Tukata Ngai karo ya junior. Rewe na magoro makorogira Ngai. Rewe na magoro makoroga. Matukone magoka. Inanda ciaga biuko Ngai horio. Matukone maroka. Riria gitono kaugaga ukaigua tare mbogo ya guikarira na ni gitono. Ugeheria inyamu iyo. Nderi inyamu iyo yange akende nyamu. Na ni gitono. Matuko ni maroka. Maoru. Hey. Waga itosho waga roho wa Ngai. Oririkane parting shot atumia Samaria. Uri hagira mwana ori. Uri korogeka kiundu agri. Uri hagira gikaro gyaku gitio. Uri ruma muthuri waku kigongona kia mucie mbere ya ciana. Uri nyararithia mundurume in your life. Uri nyararithia ciana ciaku na mutumia waku. Riria roho wa Ngai ahera iguru riaku, you'll be dull and unhappy for nothing. Roho wa Ngai ahera iguru ria mundu gutiru ndukenagia mundu. Na riu we munini kana we mukenu. By the way, tahoro ndikita icio hanini. Ithue na athuri aya, if I can tell you the truth, Ng'ang'a, Kose na Kenya ni tuthekaga tukarira. Neguo na Kamau
kwanja twina kama no tutheke turire na kira kiratuthekia mundu angitukora no neta tani mitwe miega. We can laugh at nothing because we want to live long. Nitumikaga joke twathira handu muthuri mwake na nginya no muthi na ni miaka 3 endi mithiru tungeina rwimbo rau na ng'ang'a no tuthekera thimo-ini ndagika 5 mundu no arigwo thuri aya na ni athuri mena indo niki kirathekia andu aya tungihurania thimo na Kamau kwi maundu twiranaga kwanja ikimugwetera maitho tu no tutheke ta ndagika 10 wewe haha you decided to be never happy. Wakuireri ask yourself dakuireri todo ikaraga ta mukuo. Nothing can make you happy. Mama tuko mauna maroka tika koma heka. Tika koma tengeria Eliodi. They are coming. Mau, they are coming. Bwana Richard tika kometa ni magoka. Riria kinya kwegeko takaiguaga. Okwegeko kaga neke gya thesha na ni kwegeko. Jenja ingueo ni rahara. Tinguo. That day is coming. Twatu gukena ni tukene ireu. Na twatu gutungata tutungate. Twatu gutungata tutungate. Oh yes. Tutungate Ngai eno. Oh yes. Na tukimuhe indo tukamuheta muthini. Mundu uyu ni mutongu. Uni muthuri wihotete. Ni muthuri uri indo. Tuthondeke kigongona giake. Ogwo mucamane tutirike ndikenagia Ngai to. Ati ni handu hathondekirwo ni andu nigetha ngi mamuina magirire ho. Kwa mugiko ni araroira mugumo. Mugumo ati ndugakwo tatu city mugumo. Ati ni hwathuri mariagira mburi na mageka kinya press conference makegitira mugumo. Wewe hana kigongona. Can you protect your altar? No urire kigongona giaku. No ukirutire indo ciaku. So Ngai ni ikari iguru riaku. Tondu ngoma ni ari tactics ciake akwehereria gikeno, kwehereria rata, kwehereria thayo, kwehereria wendo, kwehereria tungata utigwo wi wiki. Nderira ingire. Hindi yo ni rokoga gwerifa o ta kawaida. Ukore roho wa Ngai ni athi. Riu ni gutwarwo kuria gwitagwo atia Gaza. Ukainagire ageni utari maitho. Ritho ria kuragirwo hana giciko ugure karuga kacha. Rere kaya ritho gukonorwo guo. Matiko mau Ngai arogiria magoka hariwe. Roho wa Ngai arokugitira. Amen. Orekie kinya matuko mokuru wi mwega. Amen. Amen. Ako ikaire hau na ni uhuraga ngita. Ni mahitia muno Ngai ni onaga ukana guku. Ko ni uhuraga ndarama ici ukana guku. Ako ni kiho gia koina ukana guku. Tiga guikara thi wi no ndungikira Ngai. Asha. Moine taigwo tane cikara thi ciarega kurima. Inona cio mbura yakuhe kura magetha makinye iguta ikue ni ngara. Na Ngai tareke ite mwire Ngai augaga ehia mahunjirio merire. Neguo ari atheni mahunjirio horo ria mwega. Ari aroru mahoerwo mahone makihakagwo maguta ni athuri. No igota irekwo Ngai athoire kiguta gukira mumaraya. Ngai athoire kiguta kwi murogi. To na hunjirio honoke. No kiguta ugaga gikue. Maraya ni mahunjirio. Aici ni mahunjirio. Kiguta gikue. Ona gikihonoku. Murogi ahunjirio rire. Moici erire agarure ngoro. Mutunyani agaruruke ta Zakayo. Ari hendo iria na tunyana. No kiguta gikue. Ngai ndari rumu na igota. Ona kanitha tutigukora na rumu na igota. Kama unakaa chini pewe chakula hapana. Na kwerwarithia nigetha tore thibitari rahagirwo irio tu. Akoe murwaru tiga irio. Kama ni mgonjwa unakula nini? Tire murwaru ureaga. Ndanarwara ngakoma thibitari na sikukura. Ndandikeirwo hau nearby mouth. Binyara ndajirie kweriria koinuka thiko igire nicio ndarire kuu. Reharirie thi. No ni ukora mundu wiki 3 akomete thibitari na arare ata muthwa. Tathiurora gate ni ya thibitari, gate ya thibitari irio iria cingiraga no ugena andu me mugunda. Cakuite marigo ukimacunga itamenge ungeina nathi. Ukimucere ukiucuru wa mugagatio. Ukikinya tene muraru na arare yogati tu yogati. Na gutire kindu atarare okiria gioka. Mami ni tuokana okana ki. Ndina icungwa oya kienywa aturi oguo. Hihinyira. Agakogwa konga kaihokonga go. Ukiagoka. Na wadefura mwana ithu tuokana maembe aturanga tunini. Akahura iembe gima mwiri. Oyo wagitita na meroni ringa gatagati uguo gikweta kiu ringe unengere ni ngwitwarithiria. Wena gitwarithia kuma hagitwarita tarubao roira ndaini uguo. Oya gikoni. Hagoko ngina cabaci ni cabaci nguputi nyumu atura nengera mwena umwe orio agakunja. Oko ngini mucere nengera kara gacari kahiu
ikira thubu kahorere mundu ucio ni ainuke ti murwaru ni athi akaruta wira ko tuguo ni arekwa kwi igota ni cimo irio atwetekanirie guko priesthood mundu muraru ndaka akarie ni anywenda negetha honange ainuke akaruta wira umai na wakora murimu ucio ni justified kuria warira ndagitari we mwene mundu uyu ugu araria ni sawa ndagitari nimekumura ringi ndwari akeretia ki no tiru tu atiiru tukio tule thibitari atena wagwita haria na iru uraria nginya ngima nuthu ngima no gwita ngiruga yura yubitwo ikari makaki moguo ona nugu imwe no ndikikaruga na urahurana na koguo nginya are megukitiru kajia komona magikuru koguo karathi kamathi ukurite bana we inuka we si mgonjwa ni ciana urenda kugia ugitumanagira athoni aku mundu ahikirie muthoni ari roka konyona ni arondaga kirioke angikirioke ndeme ari ongwaria gutire kundu urathie urenda oke nigetha witie ini Ngai arotuteithia Ngai tutungate Ngai amen na turute wira let's work come on let's work before I pray